Kuma mwena uriku? Naikuru. Kuma Naikuru itora ritagwo muciĩ gwitũ nĩ Bahati Karũnga. Karũnga. Thank you. Dona mugurikiri eri mwega? Ndi mwega muno. Ohoro waku? Ni mwega. Yes. Wewe witagwo? Njitagwo Pauline Wairimu. Pauline Wairimu. Kuma ona kundu gwitagwo? O Karũnga. Kuria Bahati. All right. Riu ri no mukire gwetha? Tukire gwetha my brother. Uria ariwe husband ya uyu. Disappeared in 1989. 1989, etagwo atia? Jona Kamau Jega. Jona Kamau Jega. Uria wori 1989. Na netagwo Mugai. Mugai. Iyo ti miaka minini, ino ni miaka turona ni rathie kuhinga ni 34. Na ni atigire twana? Asa. Ndatigire. No tutiagite twana. All right. Mundu gwitwo hindi mwakoretwo mwahikania kana ni muikarangi? Tete miaka ena. No nyona tari arwarite kama tari marito ndwari na kihoma maniuru. Na aumirio uguo hwaini umwe na agithie. O riri itura ririku? O Karũnga. Karũnga. All right. Sirari horo wigie mundu gwitwo Jona Kamau Jega. Na rito ringi ni etagwo Mugai uria worire itura ria Karũnga kuria Bahati Naikuru. Mwaka-ini wa 1989 iyo ti miaka minini, ni miaka irathie kuhutia 34. Na mutumia wake akiri haha ni gwitwo Pauline Wairimu. Sister yake egwitwo Mary Kuria haha. Riu ri na iyo to miaka minini, na ni njuitie ati manageikara uguo mana kigeria o gwetha o wagiriru, na muthenya wa muthi makiri guku kwa njanjo, na tukihoka Ngai uria wonaga ituri ciothe cia thi, uria guoko gwake gutari gutoragwo ni hinya, ni agututeithia niguo muthuri uyu ugwitwo Jona Kamau Jega agigituika wa kuoneka kana Mr. Mungai. Riu ri mundu gwitwo sister ya Jega ya Kamau, sorry. Kamau no wakaigana kwanyu? Nio mari number 7. To Maria Mahatha. Yes. Maria Mahatha. Ihatha riri ngina rio ritagwo atia? Ihatha ritagwo Josia Gicuki wa Jega. But unfortunately actually twari anana. Ni ndigarite. Thĩinĩ wa that whole family. The 8. Koguo ni ndiraigua angionekana ni ku have a brother. Na mami tu ana kipastor andu acio the mapasite atari ku. Atuire handu hakuĩ na gate itu athiaga ikara ho tugathio ithuothe. Naugaga aroraga gate tondu nionaga Jona ni agokira gate iyo. So that has been the push. Angikorwo mami witu akuire atakwite ngoro tutigukua ngoro. Ni tuguka uguo tondu twanona andu macaritio na makonekana. So that's how we came. Na ni wega ni tondu mwina witikio na maundu maya na thiini wa muturire turaikara no nginya ugakorwo wina witikio. Tau muragire muretikiria ati ni muguka kwa njanjo na ni mukuhingurirwo murango na moka, na riu ni witikio anyu no wa murehe haha. Uguo gwenda oro witikio ucio tuthie na mbere na gwitikia ati mundu gwitwo Jona Kamau no arioneka. Na Kamau ni ariora ringi, ni orite mbere yo? Ndorite ringi. Na he was a very good family man. Maikarite wega na gutiari bara. Ono ndari uma gwitu. Despite the fact that I ciana ndageire na ndahikire, aikarire mucii, aturite mucii until we worked out nya thomete. So she's now a teacher. Na gucoka gwake mucii is our joy, na tu ona ngicoka na family. She's well. Ona rau agia gucoka na family niguo uru. Kwani what was he doing? Ko ne acoke na family, ko ne acoke mutheni, kana ne acoke uria hana. Everybody is ready for him. Nginya ni agairwo mugunda. All right. Yeah. Mundu gwetwo Mrs. Kamau? Yes. Ndiga gwete oguo. Tanjira atiriri tondu kaingi wonaga riu tiga tiri kuturoiga kuraihu. Mundu guthie ro haha tu. Dubai kana na haha oguo. Gulf. Kana mundu o hanini tu akora mutumia ni athire na ni ahikire. We niki giatumire wage kana waga gukorwo we na ikinya ria muthemba ta ucio? Tondu riri ni wikaba guthika mundu na mundu ikana kigiro mundu ni eguka. Kiria kingi my mother in law ari murwaru cukari na ni twa mutikagira kia. Koguo Wena Kamau
na nä ndamuthecaga cindano koguo ndingä amå ndä må neglect na nä ndendaga na må thuri wakwa agä na kä rathimo kwä nyina nä kä o gä atå mä re ngirä rä rie. Thank you. Anawe ingiuga we wa mwanya we umwe wa atumia aria anini muno matigarite gwiciria thiini wa the matigarite kindu atumia atano thingi riu you are kind Ngai arokurathima na gwike wega. Amen. Mr. John Kamau Jenga kana Mungai arutaga wira uriku? No kuri matwarimaga no ni ndandikitwo kawira handu guthima iria. Hindi riu ni wathomaga kana wathomete ni ndarikitie no ndacokire gutuika mwarimu afterwards through the effort of this sister and another sister who passed on. Therefore ni taciaria kwa na my mother-in-law up us. Alright. Mundu gwitwo Mary mwanyitireire mwana uyu mutumia wa Kamau tondu ni mwega na ikarire muci na mugitindikana nake nginya agituika mwarimu. Ni mwarimu. Ngai aromurathima na mwike wega. Amen. Undu uria ingienda kuga ni ati Ngai ni oyo horo wigie maundu maya mahanikite na aragi horo wigie kiambiriria anyitete kirikiriro na guoko koguo gutiri undu muhitukaga atiriu ati ni kumuririkania turamuririkania. On behalf of the family ni gwenda we mundu gwitwo Mary waririe mundu gwitwo Kamau umwire mwe guku kwa njanjo na hari ndakaigwe na thina acoke muci tamwira Jona witu nini wa mbui wanyu Mary wa mbui wa kuria na tuguku kwa njanjo twina witikio ni andu kondo atura ni ukinyirio ndeto ino ni andu na tutire na uru nawe muci ni tugwetereire na ni wona tukaginya na mutumia waku tondu atuire muci na ndathire na ni turetikia Ngai ati ni ugucoka muci ona kana wina family ingi ucoke muci ni tukumwamukira ona kana uri ohana tugwetereire o uguo uke uguo hana na ithu tukunyitirire tondu you are the only brother I have. Did na sister, but when you come I have a brother. Ucio ni mugambo wa sister ya Kamau Mary na ni andu mena andu muingi muno ni tukwenda mundu kuhe mundu gwitwo Wairimu chance onake arie muru wa nyina I mean muthuri wake na chano ndikana igwa rocio for all those 34 years mutumia oyo rira atigirwo ni muthuri wake aikarite ro muci aterie muthuri wake na ndari ahika na ndari atue matanja yake hiko. Alright, mundu gwitwo Pauline. Yep. Pauline. Yes. Ndera waririe muthuri waku. Jona Kamau wa Jenga kana Mungai ni ndirakuhoya hari uri ucoke mucie ni tukwendete na tukumisaga na no tukene muno tungikuona tutirenda kumenya kana wi muthini kana wi gitonga uri uhana tucokerere tondu family ni rakunidi muno ciana ciothe na twina mbugwa haja na Jenga wa Wanjiru no the maruga ni maenda kuona anko wao ntungimisi Ngai akuhe ngoro yo ya gwika ya gucoka mucie na ungituigua kana uri ungikwira no waririe manyari tondu twigwa meme twigwetha tukagoca Ngai twakuona. Right, thank you. Ni undu ringienda kuga bica ni mugukite nayo bica niragire fiu niragire fiu atikirire na hindira tuguthii tukona bica imwe no nyende tu mugakimitumira mundu gwitwo Nungari ni gutumenya ni atia no gwenda kumumeria ndimwire atiriri giki riu ni kiambiria kia maundu manene mukuona mwakinyithia maguru guku maundu ni mekwagira. Amen. Riu we mwarimu weciririe riu ikare uguo ini akiri muturire Ngai arokurathima. Amen. Na agwike wega na reke ngikwire ni wewe wa mwanya na gutura Ngai akurathimite. Na Kamau we agikorwo ni uranjigua we riu ino ni wife material ira iragwo ni no nyende we ucoke kana ya muthoni ukiuga ati githeti weno. Alright, charo yo ukiuga ati nio riu ndenda mume mucoke mwena uria ni mukuheo keria
maundu maria mwagiru ni gwika ni tulicoka turanirie na ni njui Kamau ni ekwiyumiria na ni tukumuona aiko ni mwana muthuri uria turari nake hororani na macuiri wa macuiri turamonire aturite miaka iyo yothe kuria Naroko na reke ndike mumakie ndimwire ati andu aria me Naroko morire na ku thiini ni aingi muthuri ucio anjirie na aingi muno na haria twarutire uyu kwina andu aingi muno na ni ndenda hindi mudikana ni cio turithie gwikira kou githaka kiu alright Kamau arokiumira na Ngai arogikira mugambo uyu mururumo ndithie mungeithanirie amen alright thank asante you sana aya eno nĩ tabarĩra ya njanjo na twĩna mũndũ ũgwĩtwo andũ megwethaga mũndũ ũgwĩtwo Kamau na John Kamau wa Njenga na orire o mĩaka-inĩ ya 1998 ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ we nĩ mĩaka mĩingĩ alright na we ndenda tu gũgũbanga narua angĩkorwo nĩ kwenda kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩa cheza sita ũhũraga *675# *675# ũkarũmĩrĩra makinya namba cia mũnyaka ciaku ithathatũ ũgaciĩkĩra kũringana na sequence ĩrĩa we ũkuona ĩrĩ chonjo mũndũ nĩ wega ũrore hau ũguo ndona ta hena report ta ĩyo rĩu we ũcoke harĩa ha amount wikire gatagati ka 20 bob nginya 1,000 kiria waigirira gikuhurwo maita na 5,000 *675#. Alright. Gitoro ni ukundehera andu acio na thank you muno ni waruta wira kindu kiria ungenageria ni gukorwo wi chap tondu urara mwena ukamitambo ni ukawega TV na mwena uri ungi ni wa marehe othe bas tadera ciongi akiria na ngonyitio geni we mwiroreri wa Kameme TV muthengi wa ruriri ni tondu wewe wa bata na wewe wa kuotandiga ni thank you muno na Ngai akurathime na gwike wega na ngoiga we twi hamwe tamukwa no kwira gutagikwa na mukungugu kana tathi na ikinya we twi hamwe tugutwarana nginya hindi aciri handa thaa ithatu no ririkani ati Ngai agwiciragia meciria mega na meciria ma thayo ndukagie na wasiwasi akorwo he andu uroraga te magwiciragia meciria moru ni hari umwe na niwe Ngai uria mumbi wa iguru na thi agwiciragia meciria mega na ti mauru na rucini rwa umuthe ndirenda we umagare na witikio no rathire moko maku uge moko makwa ni marathime kire giothe ndirihutia ni gigutherema haria hothe ndirikinyithia maguru makwa ni nguhe gwatira na ndukaimagara wina guoya wina wasiwasi ndirenda umagare wina umiriru kana ni atia mundu gwitwo mso thank you ndenda andu acio maigire na maigirite o haria ni nyu twetereire alright thank you na uria mwene uhoro ni guikarira giti kiu newe maitu hai karira ro hau atuthitie ro wega na twina andu matucerera oro riu maitu we witagwo atia nie njitagwo Monica Njeri Ndungu Monica Njeri Ndungu kuma engineer alright muthuri we mwega witagwo atia tago Simon Kenothia Njogu Simon Kenothia Njogu uyu ni mundu gwitwo Monica Njeri no hariwe ni my mom ni your mom ta njira atiriri ni mundu witagwo Kamochi Kamochi ni ndimwe sasa ndenda muhorere ro uguo riu ni mundu gwitwo Monica Njeri riu ri ndenda kuhiria microphone iyo karibuni sana ogo wikaire riu waririe kanua gaku karorete hau ta njira no uyu wanyu urite ni mwanake wakwa urite etagwo David Njogu Ndungu David Njogu Ndungu orire ri tu mwaka wa 2002 mundu gwitwo Njogu ri akiura orire itura ririku akiura orire itura ria Nyambari Gitithia Nyambari Gitithia nikuo ndaikaraga
muthuri wakwa pasi tu wanu ri ni ndathumbũrirwo mũno na ngĩtunywo mũgũnda rĩu ngĩikara ndĩ squatter rĩu mwanake ũyũ wakwa niho andigire watunyirwo ni family ĩrĩa kũu ndahikĩte wahikĩte rĩu mwanake ũyũ wakwa niho andigire we werirwo niki watunyirwo mũgũnda ki muthuri arwara ni manjũkĩrĩire mũno makĩnjĩra nĩ kũroga ndamũroga we wanarogana aca ona we ni we urogi kũrĩa ona ndio na gwitũ family gũtinyitagwo mĩthaiga ũguo icio no ndeto iria ciĩtagwo cia mũhuhu na njambanio rĩu mwana wakwa rĩu nĩ hau nĩho ndaikaraga mwana wakwa rĩkia cukuru nĩ aingĩrire kanitha wa Deliverance kwambĩra na agĩtuĩka mũhũri wa keyboard arĩ hau rĩ nĩ acokire agĩũka thini mwaka ũmwe agĩũka akĩnjĩra nĩ egũthiĩ Kitale kuona mama wao athi Kitale na aikarire ta mĩeri 5 hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ tũthimũ agĩcoka agĩũka agĩcoka oro kanitha-inĩ bado kwambĩra na agĩthiĩ na mbere na kũhũra keyboard thutha wa wiki 2 rĩ agĩcoka agĩũka akĩnjĩra mami he 200 thiĩ Pangani ha mũrango kubwa he mama waikaraga ho anjethere wĩra niĩ ndiecirĩtie marĩa aragerera no ndaranjĩra tondũ arĩ mũhoreri na ndarĩ inegene na ngĩmũhe 200 na ngĩmumagario ha kabara ga Kĩbagare kĩrĩma gĩa Kĩbagare nguĩte ka ũrĩa ũcoketie ũyũ harĩ guo handũ karĩma igũrũ na niĩ ndĩ haha thĩ rĩ no na kĩrĩma gĩa Kĩbagare kĩ handũ igũrũ rĩ nĩ ndehu akĩngeithia akĩnjĩra mami tigwona wega ndathiĩ ndona wĩra rĩ nĩ ngũka ngwĩre tondũ gũtirĩ thimũ njũke ngũmenyithia ũrĩa ndona tũgĩgĩtigana ambata kuma hau nginya harĩ ũguo igũrũ rĩ ngĩciria ndĩhũgũre nyitĩte mwana ũguo ũcoketie ũyũ ngĩmwĩhũgũrĩra ngĩkora arũgamĩte andorete akĩnjĩra mamu bye ngĩmwĩra na niĩ ngĩra ũyũ nguĩte atĩrĩrĩ Macharia ĩra David bye agĩka bye tondũ nĩ kanitha na mĩaka 3 agĩgĩthiĩ agĩthurũkia kuma hĩndĩ ĩyo ritho nĩ rĩu nginya mũthia na gũtiarĩ thimũ hĩndĩ ĩyo no rĩrĩ ũrĩcina tigiti rĩu ũthiĩ ũgethe mũ kayarĩ na meciria marĩkũ in case rĩu athiĩ rĩ nĩ acokire thutha wa gũikara mũno na gũgĩkinyagĩra ngathiĩ Gĩtare ngerwo ndaroneka to kũrĩa niĩ nyumĩte nĩ Kitale na nĩkuo brother ciakwa irĩ ndathiĩ makanjĩra matirĩ mamũigua niĩ ngĩũka rĩu ngĩhurũka tondũ ndĩrareraya ngĩhota gũtinda thabarĩ ya kĩrĩa ndona oronjĩra nĩwona ngĩritũhĩrwo tondũ ndaingĩria secondary ngĩona rĩu nĩ ndatururĩka njĩra ya kũmwetha nĩwona ngĩikara 2019 rĩ kasini yake rĩ me Kitale Center kwanza ngĩmahĩrwo nĩ kwagĩa tũthimũ ngĩmũkinyĩra ngĩmwĩra ndũrĩ waigua kasini yaku na kũu akĩnjĩra ĩhĩ tata rĩ 2004 na 2005 na 2006 rĩ nĩ athomaga gũkũ kanitha wa Deliverance Center kwanza na nĩ ahũragĩra andũ keyboard no nginyagia hau tata niĩ ndiũĩ na kũrĩa acokire akĩrora niĩ rĩu ngĩturanĩrwo ningĩ nĩ thĩ twaikara o ngĩmwethaga na meciria na kũmũhoera kwĩ mwaka ũyũ ũrathirire rĩ kwĩ mweri 14 rĩ nĩ ndaraga atumia arĩa tũrigainie nao akĩmera he mwana worire etagwo na whatever rĩu nĩguo he mũtumia ũmwe waiguire mũhiũkio radio TV Kameme TV atĩ ũyũ pastor maingĩraga akamwana akahũra thimũ akauga pastor hoera atĩ akĩhũra thimũ akiuga pastor hoera nĩ tworanirwo na family itũ nĩ tondũ wa ngiri 20 nĩ ndehirie niĩ David no marĩtwa mau mangĩ tondũ mũhiũkio nĩ kũhĩtũka nĩwona ndanamanyita ngĩrwo ũguo no andũ mahinga ona nĩ nyambe ngũrie rĩ we nĩ harĩ na ũndũ wa ngiri 20 thĩinĩ wa ngiri 20 rĩ nĩ harĩ na njĩra ĩno thĩinĩ wa hĩndĩ ĩyo kanitha-inĩ rĩ nĩwaigua nĩ athiĩ na ndananjĩra nĩ twatigana nĩ athiĩ kwa mama we niĩ nĩ ndaikarire thutha wa ta mĩeri 3 ngĩkorwo nĩ andũ a kanitha arĩa mathomaga nao harĩ mũrata wake wetagwo mwarimũ Karĩithi akĩngora akĩnjĩra we nĩwe nyina wa Njogu ngĩmwĩra akĩnjĩra mwanake gũthiĩte na twamũcainĩire karũni ka ngiri 30 no nĩ arĩhĩte 10 agatigia 20 nĩ ndanyita ũhoro wa cingi wa ngiri 20 harĩa arokira rĩu rĩ ngĩkĩmwĩra nĩguo na niĩ ndiũ na nĩ athire
akenjira thi gwetha wira no kumani hau ri gutikire thimu turakinyirana na mundu mugima na ni mundu mugima riu niguo ngiama njiri no kuhota guturia ngimera nie ta njika ibari uguo murona njikarite na ni ndakorirwo muthetwo na ni mwana uria njikarite nie ndingihota gwika atia kumuriha mbeca iriku mbeca icio magitigana nani na matianginyirire riu kuma hau ni undu wa guthinikira haria ndaikaraga gitithia ri ni ndathamire ngithie ngikombora nyumba injinia nikuo njikara mwina mbica mbica ni ukunekeretwo gitoero ndira mbica ya mundu ugwitwo David Njogu iharurukio na agikorwo David Njogu nawe ukoretwo wi muhuri wa keyboard na agikorwo ni muwi mundu witagwo David Njogu wanakorwo akihura keyboard no nyende mumwaririe mumwire niwe turethana ni arethwo ni mamu wao niwe uria niwe uria aya Njogu David Njogu agikorwo ni uratoigua mundu ugwitwo Njogu niwe ucio brother yake haha witagwo Simon Kinuthia. Simon Kinuthia we no uririkane Njogu wega no ndimuririkane we waiganaga atia hindi iyo ndari omuge no ndari kare kanini bado no ndakimenya maundu. Alright Njogu agikorwo ni uratoigua please no nyende utwaririe na no nyende riu no ukengwonie kuria andu anyu mathire kwagikorwo ni ukunjigua nyandikire kwitukira Maniare original fan page ane hari namba ye hau nyandikire message oho ninge ni ngwenda Njogu agikorwo he mundu wi Njogu na ni ari amuona na ni oy hari ari nyandikira gaka no kaundu kanini ciringi ngiri 20 ingituma Njogu uturie mamu wanyu na kieha na andu anyu na kieha kabauke tukimenya ona uhoro wa roni ru uhoro ucio ni wathirire Njogu no nyende wiyumirie ndera nyina wa Njogu waririe Njogu David Njogu ndungu ningikuria na gitio haria ungikorwo uri o handu hothe kana mundu hihi wana kuigua nijue ni ndanyitire riboti no mwiso no wonekanire kitari cenda kwasa wi muhuri wa keyboard na kumagia hau nduyo na kuria warorire agiko ni uratwirorera kana uthikagiriria njanjo thogo ni uratwona ndakwihoya na gitio umire tu tondu ndurete na kigiriko kinene kuma hindi yo wathire nginya ndarwarire pressure na hindi ria ndiracokire kuigua ni uraririe raini ukiuria andu anyu kuria mathire ni ndakinyirwo ni ndumiriri ona ngioya ikinya ria gugwetha na ni ni undi guku gwa Kameme mwire aranirie na Maninyari waranirie na Maninyari ni egucoka gutunyitithania nawe o hari ori ndugetigira umira ndugetigira ni undu wa mbia umira tu Ngai ni eguciheana. Alright thank you ucio ni nyina wa Njogu riu ndirenda nyina wa Njogu mume na hivi ni twambiriria wira no ni kwenda mwihuge muno tondu riu namo macaitani maria makoo matonyete andu agukonia andu makwambiria kumugia ati tutumirei mbeca ati he handu Njogu ari mutikagerie mere marie na ithuĩ alright Ngai amurathime alright eno ni tabarira ya njanjo gukinyira kuma guku DSM Place Kijabe Street na ukimemerekerio ni Dr. Maninyari good morning ucio ni mundu gwitwo bica yake ni mukumunengera alright muthuri ucio kana reke tumwite muthuri tondu kuma 2002 ucio ni mundu ari mugima hindi yo ucio riu ni mundu muthuri David Njogu aiko ni uratoigua mamu wanyu ndatiga kuririkana bica iria we mwaroranire we handu karima iguru no ikimwira mbae Njogu coka na mucii andu a keyboard makoragwo matikoragwo matingiriga utiaingi aiko he mundu muwi uhuraga keyboard kana wahuraga keyboard witagwo Njogu niwe turetha nake andu acio maingire mundu gwitwo witawera aya ingirai mwene uhoro niwe ngwenda aikarire hau alright murega gitowero mathondekere microphone iyo eno ni tabarira ya njanjo na igukinyagira every Saturday kuma thinacara cia rucini nginya thaa 3 cia rucini na agikorwo hena undu ungienda kunyitanira na ithuĩ uhoro wigie mundu urite no nyende uingire thiini wa Facebook ya Maninyari original hau ni hari no nyandikire inbox no tige namba yaku hau no wone namba ye hau wandike message ndukahure we wandike message
Alright. Na gacokia ngatho nĩ tondũ rĩrĩa mwathiĩ mwona jeshi itũ ya online nĩ mũthia mũgacemania na mũndũ rĩngĩ ũtoĩ kana nĩ gũkoragwo na njanjo tondũ nĩ gũkoragwo na andũ maciarirwo nĩ Agĩkũyũ no matithikagĩrĩria tabarĩra cia Gĩkũyũ tondũ rĩngĩ matiũĩ Gĩkũyũ kana rĩngĩ mũndũ ũcio ndarĩ agĩa na mweke ta ũcio nĩ mũkoragwo mũkĩmerekeria na kũrĩa tũrĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Koguo angĩkorwo hena mũndũ wĩna mũndũ ta ũcio mũndũ wethaga andũ ao no nyende kana mũndũ ndenda wĩingĩre hau thĩinĩ wa Facebook Maniara Original oni inbox kana ũngĩkora namba hau wandĩke message nĩ tũgũkwarĩria. Rĩu twĩna andũ makĩrĩ haha. No in the meantime nyambe ngũririkania atĩ cheza sita ũrahũra *675#. Wahũra *675# we ũgakorwo ũkĩamũkĩra mbeca nyingĩ. Nĩ tondũ kĩrĩa ũkũigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000. Wahũra *675# namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ ka 1 nginya 6 ũgũcibanga we ũrĩa ũkwenda. Rĩu harĩ ha amount no wĩkĩre gatagatĩ ga 20 bob nginya ciringi 1,000 na draw ĩkagwo hau cheza sita. Rĩu mũkĩrĩ andũ ega. Wega mũno Maniara. Rĩu we wĩtagwo atĩa my sister? Niĩ ndĩtagwo Nancy Wakĩrũ. Nancy? Wakĩrũ. Wakĩrũ wa Gacunga. Wakĩrũ? Wa Gacunga. Wa Gacunga. Nancy Wakĩrũ Gacunga. Nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Haya, ũyũ ũngĩ nake etagwo? Etagwo Peter Gacunga. Peter. Gacunga. Nĩ ithe wa Neri. Nyawĩra. Mũretha ũ? Twetha Neri Nyawĩra. Mũretha Neri na wĩra. Gacunga. Ũyũ mwĩ nake nũ harĩ we? Ũyũ nĩ mũtumia wakwa harĩ niĩ. Nĩ mũtumia waku? Nĩ mũtumia wakwa. Nĩwe mũtumia wakwa. Hau nĩ twanyitana. Nĩ watĩtĩrithia o wacokera maita maigana? Nĩguo andũ mamenye nĩ mũtumia wao? Wakwa. Alright. Rĩu rĩ nũ ũyũ ũrĩte Mr. Gacunga? Nĩ mwana wakwa ũgwĩtwo Neri Nyawĩra. Nĩwe ũcio watũma tũke kũrĩ we. Tũkenaga mũno nĩwe nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrutaga. Na tũgacoka tũgecokera tũkona atĩ nĩ watũrutĩire wĩra mwega. Tũgakamũcokeria ngatho hamwe na arĩa mũnyitanĩire. Nĩ tondũ maũndũ marĩa tuonete tũkona o ithuĩ tũtiramenya no tũkorwo twĩkinyĩtie haha nĩ ũndũ wa mathĩna macio mwamũkagĩra. Rĩu ndĩra twĩke ũguo mũndũ gwĩtwo Neri Nyawĩra rĩ orire rĩ? Orire 2020 kwa mũthuri we. Koguo arĩ mũhiku? Arĩ na twana? Arĩ na twana tũtatũ. Twana twĩkũ? Twana twĩnĩ ndĩ natuo na ndĩtũrehete kuma twĩ tũkenge nĩ ũndũ wa kũhĩtania kũrĩa mahĩtanagia na mũthuri kĩhiko kĩao. Makĩgia na ngĩona ciana icio nĩ irateceka mũno nĩ irorĩrwo nĩ mathomo. Ngĩona kaba ndĩgĩe nao matige gũteceka aciari ao. Nĩ mathomaga? Nĩ mathomaga. Mathomaga kũ? Ngĩanĩte nao kuma kĩrathi 1 ona nginya natharĩ. Rĩu ũmwe junior. Ndaiga mathomagĩra mwena ũrĩkũ? Wa Thogoto. Alright. Ũmwe nĩ mwena wa Nairobi. Cukuru wĩtagwo Kagira. Ũcio ũngĩ nake arathomera Mayaihĩ. Nĩ hĩndĩ ya form 1. Alright. Nĩ mũgeranĩtie. Atĩ orĩte 20k? 2020. 2020. Na ndakĩigua mũkiuga twarĩ tũnini? Twarĩ tũnini. Yani ona kĩhika kuu ũguo rĩ ici igĩrĩ twarĩ onacio. Nĩ ndanyita tũthiĩ na mbere. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Neri Nyawĩra rĩ orire 2020 na akiuma kwa mũthuri nĩ kuma oimire kwa mũthuri wake akĩũra kana ahorire ekwanyu? Orire ekwa mũthuri. Mũthuri nake agĩcoka akĩmũhũrĩra riboti? Ithuĩ twathire kuona ciana tondũ twathiĩte kuo kũmũgeithia. Twakinya tũkĩrwo nĩ arorire ta ira. Tũgĩgĩciria no kono ũrĩa akĩũraga nĩ agũcoka. Koguo nĩ orangaga we? Nĩ orangaga rĩngĩ nĩ mahingĩcanaga agathiĩ. Rĩu rĩ kĩhiko-inĩ gĩkĩ koguo nĩ ta ahikĩte na ciana? Ahikĩte na ciana no ndathiĩte na ciana. Kamwe nĩ kwagĩrĩire kũu. Na rĩu kĩu gĩkũ? Kau karĩ o kũu gwa ithe. Kau karĩ o kũu gwa ithe? Alright. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo Neri Nyawĩra rĩ ũcio nĩ mũndũ mũgima? Ũcio nĩ mũtumia? Na no marĩ close nake kana no warĩ wa hakuhĩ nake? Noga na mũthuri wake. Ndĩroiga kwanyu mũciĩ? Mwe mũndũ angĩhota kũhingũkĩra no maragia nake mũno?
ti mũno tondũ rĩu kũrĩa ikaraga rĩ rĩu kũu no kuo rĩngĩ mangĩkorwo mahingũkanĩire tondũ rĩu gwitũ okaga gũcera na mwĩna mbica yao yake. Alright, tũraria ũhoro wĩgiĩ mũndũ gwĩtwo Nelly Nyawĩra ũrĩa worire mwaka wa 2020. Aciari a Nelly Nancy wa Kĩũrũ haha na Peter Gacunga onake haha nĩwe ithe wao. Nelly no nyende gũkwarĩria angĩkorwo nĩ ũratũigua Nelly Nyawĩra. Rĩngĩ nĩ kũrakara warakarire na ũkĩona ũthiĩ kanyamũ kũndũ kũrĩa gwĩtagwo Karĩma Ngagwa. No mũndũ athiaga tarĩ itherũ ũgacoka ũgathiĩ ũkahata. Rĩu aciari me haha na mena kĩeha. Ndĩrenda waranĩrie na ithuĩ mũndũ gwĩtwo Nelly Nyawĩra harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ. Na ũcokie ngoro ndundu. Mbica yake nĩ weria? Ndĩrenda ũrore harĩa thutha mũthe. Harĩa thutha waku. nĩwe Nĩwe ũcio. Alright. Nelly Nyawĩra angĩkorwo nĩ ũratũigua wecoka na mũciĩ. Angĩkorwo he mũndũ wanona mũndũ ta ũcio Nelly Nyawĩra no nyende ũmwarĩrie ũmwĩre nĩ arethwo kwao na acoke na mũciĩ. Andũ nĩ gũikara maikaraga thĩ magabanga mũtũrĩre wao. Katiguo? Nĩguo. Na nyina wa Nyawĩra warĩrie mũndũ gwĩtwo Nelly Nyawĩra ũmwĩre wĩ gũkũ kwa Njanja. Nelly Nyawĩra ndĩ gũkũ kwa Njanja ũngĩgũcaria tondũ nĩ wakĩũrire ndĩciragia gũcoka na mũciĩ. Nĩtwoka gũkũ gũgũcaria na no twende mũno ũke ũtuone tondũ twĩna bata nawe na nĩtũkwendete. Alright. Aya, ithe wa Nelly. Ndenda warĩrie mũndũ gwĩtwo Nelly. Nelly Nyawĩra mwana wakwa nĩtũkwendete na ĩtakwĩra nĩma tũtiakũhĩtĩirie ona ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngiuga watũhĩtĩirie ona hanini. Twethaga gĩtũmi kĩo ũkorwo ũtarĩ hakuhĩ na ithuĩ ona marakara macio harĩa maimire nĩtwakwĩhoya tũcokerere nĩtũĩ rĩngĩ harĩa ũrĩ wĩna mathĩna ma mũthemba na mũthemba twĩna mũrimũ na ithuĩ twĩna kĩronda tũtirĩaga tũkaigua twaiganĩire ona tuonaga ũgĩũka nĩwamenyerete gũka na kibikibi rĩngĩ ona rĩngĩ wokĩra tũiguaga tukutuku yoka mũciĩ tũkaigua tarĩ we rĩrĩa wokĩte. Tũigua ningĩ kibikibi yoka kwanja mathaa mangĩ makĩri tũkaigua hai ngoro nĩ henagia mũndũ na meciria. Mũgacoka mũgakora tiwe? Tũgakora tiwe. Alright. Rĩu mũndũ gwĩtwo ndĩrenda ũmwĩre coka na mũciĩ Nelly. Rĩu twakũha tũhonie kĩronda gĩkĩ. Ũcoke mũciĩ. Ũcoke mũciĩ. Thank you. Na tũkwamũkĩra. Amen. Tũkinyia hau. Rĩu mwana kĩo wĩtagwo Kamuci nĩ mũmwe ũyũ. Muci nĩ mwana wakwa tondũ wa my brother and I like it ndĩmwendete mũno tondũ nĩ mũndũ wendete aciari ake. Alright. Ũyũ rĩu Muci nake tũkĩruta wĩra nake gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Na arehaga nyĩmbo arehaga rege tabarĩra ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Rembokas. Nĩ ũgũthũkia microphone. Ndasina. Sawa. Ĩtagwo Remboka. Nĩ kuma Monday nginya Friday 10 nginya thinacara. Na gũmũthĩ tũkamatheca regede. Kuma ithano nginya thaa mũgwanja. Thĩinĩ wa Kameme TV. Tũkamera ona na no ndĩretha kuze yakwa maninyarĩ. Etagwo Nyawĩra. Ndũkĩmwarĩrio nawe wĩ hau mwĩre Nyawĩra. Kabisa mazee kuzo. Ndasina rĩngĩ. Thiĩ na mbere. Kabisa mazee kazi ni yako Nyawĩra, mama Kevo, mama Kashunga mazee tunakutafuta. Mama yako anakutrace mazee amekumiss budako. We kurudio mtawapatia peace. Arĩa watho gĩkorwo rĩ cokereria na mũciĩ. Twantu akũrĩ tũrakomishina mama ni na baba wanyu. Rĩu ona konde kũiguĩte mũgambo rĩu nĩ aigua mũgambo wa kazi ni yake wetagwo Kamoch na Kamoch ũguo nĩguo Ngai amũmbire na akoragwo kũrĩa Kameme TV na nĩ endete wĩra wake. Nĩ ndwendete wĩra waku? Ũru mũno. Kwanja ona ũru mũno. Ndĩũra kĩrĩu. Alright. Mũrutaga wĩra nao? Tũra wĩra na kareta we MC Gĩtoro nĩwe producer na kademu wetagwo Shikode. Kaju Jamaica.
Alright. Kamos. Oya. Ndeta mume na aciari aya. Thengio. Na Ngai akurathime. Ndokire andu magikwirorere thaa cigana. Kabisa mazee, jira kam jeshi ya team Nyoso each and every single day, Monday ginya Friday, Kameme TV ko miginya thinashara. Naguo juma umuthi ithano ginya thaa mugwanja manyeki sato. Ni tukahura rege huma thaa mbwegs. Mathaa mbwegs. Mathaa mere nyari. Mbwegs. Mbwegs. Haya, kiruti aciari. Ni sandegio. Ngai akurathime Kamochi. Amin. Haya. Alright. Niĩ nĩ nyendaga jeshi ĩrĩa njituma. Mwanake ũcio nĩ mũndũ wa gwĩtũma na nĩendete wĩra wake. Right. Koguo ũcemanie na Kamochi thĩinĩ wa Kameme TV thaa 5 nginya thaa 7 one wĩra ũrĩa arutaga. No mũthenya nĩ kuma thaa cigana? Thaa 10 nginya thinashara. Thaa 10 nginya thinashara. Ndera ume mũthenya thaa 10 nginya thinashara. Na Kamochi kwanyu nĩkũ? Gwitũ tikire mwena wa Ikuru harĩa gwitũ arĩtagwo wetho goto barandi. Nĩ wageire andũ? Oya, Mr. Mandunya, Mr. Mavela, Mr. Matuyu. Githaa kĩu kĩngĩ. Toria nĩ wageire andũ? Ndekire nginya twana twereme. Nĩ ũguo. Tũgũkĩaria. Alright. Alright. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kamochi ekũrehete mama wao na tata wao. Na nĩ ũmwe witũ thĩinĩ wa Media Max ũcio akoragwo thĩinĩ wa Kameme TV. Na nĩ mwanake wa kujituma na makoragwo marĩ na gĩtoero. Chalo nake akoragwo chalo na tondũ muona akoragwo mwena wa TV. Na nyambe kũnyitio ũgeni na njĩra ya mwanya mũno. Thank you so very much nĩ tondũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Kuma nda cihandĩre thinashara nginya thaa ici ndũrĩ ũratũrekia. Rĩu ndĩrenda tũthomerwo mohoro mũndũ ũgwĩtwo nĩ ũratũthomera mohoro mũthĩ. Kana mangĩaga gũka ndũthome mohoro gĩtoero. Alright. No nyambe kũririkanie thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra *675# maũndũ maku magaikara makĩrĩ chonjo. Nĩ ũkũheo mweke wa gwĩkĩra namba ciaku cia mũnyaka 6 ũgũciĩkĩra na sequence we ũrĩa ũkwenda, no wambĩrĩrie na 3 no wambĩrĩrie na 4 ũcithombocanie bata nĩ ikorwo ci 6 na rĩu we na ndũkakue ngoro ũcoke harĩa ha amount wĩkĩre gatagatĩ ka 20 bob nginya 1000 rĩu ũcoke wĩkĩre pin yaku maũndũ maku magaikare makĩrĩ chonjo. Kĩrĩa ũkũigĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000 na draw ĩkagwo how it is instant. Mũndũ ũratũthomera mohoro nĩ mũndũ gwĩtwo Dan Wainaina na nĩ akinya na eharĩirie mũno na rĩu niĩ ndĩrenda gũgũtiga moko-inĩ ma mũndũ gwĩtwo Mr. Dan Wainaina na niĩ thiĩ nyambe njikĩrie hanini njoke nĩ ngũcokereria na ndũgathiĩ ũrĩ mũtambo ũikare hau Kameme TV Kameme FM tũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe njanjo nginya